Njera-inĩ ya Naroko, ohwo maabitha njera na andũ a wendi mwega maikarĩte thĩ kwĩrorera iheo cia amwao, kanya karĩa gatonekaga na ũhũthũ njera-inĩ ici. Ohwo matanyihĩire 600 njera-inĩ ĩno manyitanĩte kuonania iheo iria marĩ nacio, iria nĩ hamwe na iheo cia ũini, kuga marebeta, ona cia monanio mothaka. Monanio maya matabanĩtio na itanya rĩa gũthondeka ndũgũ gatagatĩ ka ohwo na maabitha a njera ĩno. This talent program assists the prisoners reduce stress while in prison. That is the spiritual part of it and the psychological part of it. This will assist prisoners to reduce the psychological issues in our facilities. Thutha wa monanio maya arĩa marĩ na iheo cia ũini nĩ makoragwo makĩheo mweke na magatwarwo makarute nyĩmbo ciao iria macokaga gũteithĩrĩrio gũciĩkĩra nenda-inĩ cia kĩrĩu. We have trainers, that is staff who have been deployed there to offer those trainings. They do well in their training, and this rehabilitation program will help them reintegrate back to the society. Amwe a ohwo aya nĩ matarĩirie ũrĩa monanio maya mamateithĩrĩirie na njĩra nene harĩ kweheria meciria-inĩ mao maũndũ marĩa macũngĩrĩirie mohwo. Iheo iria rĩu marĩ na matanya nĩ ikamateithia thutha wa kũrĩkia kĩoho. Nimejifunza maneno mingi. Saa hii nimejua kufanya kazi ya salon na kuimba, kujua kushona saa hii, na singejua kabla nisipokuja hapa. Nilijulia hapa chela. Kuna makosa zingine nilikuwa nafanya in the society ambao ningepatikana singe have the second chance, whereby maybe ningefungwa life imprisonment or ningepewa harsh punishment, like ningefungwa miaka mingi sana. So nashukuru Mungu, at least hiyo 3 years ilikuwa learning process. Ona kũrĩ ũguo a Kenya nĩ morĩtio makanyitagĩrĩra ohwo arĩa mauma njera, no ti kũmathutũkania ta ũrĩa gũkoretwo gũkĩonekana, nĩguo ohwo aya magakorwo na ihinda ihũthũ rĩa kwambĩrĩria mũtũrĩre werũ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.